Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 49 kamũhari ka 29 nginya ka 32 na 50 kamũhari ka 15 nginya ka 26 a. Jakubu agĩcoka agĩatha ariũ ake akĩmeera atĩrĩ, Rĩu njerekeire gũkua. Ndakua mũgaathika hamwe na maithe makwa ngurunga-inĩ ĩrĩa ĩ mũgũnda-inĩ wa Efironi ũrĩa Mũhiti. Ngurunga ĩyo ĩ Makipela, mwena wa irathĩro wa Mamure bũrũri-inĩ wa Kaanani. Iburahimu aagũrire ngurunga ĩyo na mũgũnda ũcio kuuma kũrĩ Efironi irĩ cia gũthikanwo. Kũu nĩkuo Iburahimu na mũtumia wake Sara maathikirwo, nokuo Isaaka na mũtumia wake Rebeka maathikirwo, na nokuo ndaathikire Lea. Mũgũnda ũcio na ngurunga ĩyo ciagũrirwo kuuma kũrĩ Ahiti. Thuutha wa gĩkuũ gĩa ithe, ariũ a ithe na Josefu makiuga atĩrĩ, To gũkorũo Josefu atũũraga atũmenete na rĩu nĩegũkĩĩrĩhĩria ũũru ũrĩa twamwĩkire? Kwoguo magĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ Josefu makĩmwĩra atĩrĩ, Baba atanakua atwĩrire tũkwĩre atĩrĩ, 'Ndagũthaitha ohera ariũ a thoguo ngero ĩrĩa maakũgerire rĩrĩa maakũhĩtĩirie. Rĩu ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo twagũthaitha ũtuohere ngero ĩrĩa twakũgerire. Josefu nĩarĩrire Anyita ndũmĩrĩri ĩyo, ariũ a ithe o ene nĩmacokire magĩũka makĩĩgũithia mbere yake, makĩhutithia ũthiũ thĩ makĩmwĩra atĩrĩ, Ithuĩ twĩ ndungata ciaku. No Josefu akĩmeera atĩrĩ, Tigai gwĩtigĩra, ndingĩĩkĩra ithenya-inĩ rĩa Ngai. Inyuĩ mwaciirĩte mũnjĩke ũũru, No rĩrĩ, Ngai agĩtũma ũndũ mwega woneke, nĩ getha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Kwa ũguo inyuĩ mũtiagĩrĩirũo nĩ gwĩtigĩra. Niĩ nĩngũmenyerera o hamwe na ciana cianyu. Kwoguo akĩmomĩrĩria o rĩngĩ na akĩmahooreria. Josefu nĩathiire na mbere na gũtũũra bũrũriinĩ wa Misiri hamwe na andũ a mũciĩ wa ithe, na aakuire e wa mĩaka 110. Josefu nĩatũũrire nginya akĩona ciana cia Efiraimu, o na ciana cia ciana cia Efiraimu, o na nginya akĩamũkĩra ciana cia Makiri mũrũ wa Manase thĩinĩ wa andũ ao. Josefu nĩerire ariũ a ithe atĩrĩ, Niĩ ndĩ hakuhĩ gũkua, no Ngai nĩ ma nĩekũmũmenyerera na nĩarĩmũtongoragia amũrute bũrũri-inĩ ũyũ amũtware bũrũri ũrĩa erĩire Iburahĩmu na mwĩhĩtwa atĩ nĩakahe Isaaka na Jakubu. Josefu nĩacookire akĩĩra andũ ake atĩrĩ, Mwĩhĩtei atĩ rĩrĩa Ngai akaamũtongoria amũtware bũrũri-inĩ ũcio, nĩmũgaakuua mahĩndĩ makwa mũthiĩ namo. Josefu aakuĩrĩire Misiri e wa mĩaka 110. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 105, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: Cokeriai Mwathani ngatho na mwanĩrĩre ngumo ya rĩĩtwa rĩake. Cokeriai Mwathani ngatho na mwanĩrĩre ngumo ya rĩĩtwa rĩake. Ĩ gĩcokeriai Mwathani ngatho na mwanĩrĩre ngumo ya rĩĩtwa rĩake, mũinĩrei na mũmũkumie na nyĩmbo, na mũheane magegania marĩa mothe aneka. Icokia, Cokeriai Mwathani ngatho na mwanĩrĩre ngumo ya rĩĩtwa rĩake. Mwĩrahei nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake rĩamũre, arĩa athingu ngoro ciao ta nĩ ikene. Rongoriai Mwathani o gwata hinya wake, kĩmathagei ũthiũ wake o hingo ciothe. Icokia, Cokeriai Mwathani ngatho na mwanĩrĩre ngumo ya rĩĩtwa rĩake. Ririkanai maũndũ ma magegania marĩa aneka, mũkĩririkane matuĩro ma kanua gake, inyuĩ mbeũ ya Iburahimu na Jakubu, amu matuĩro make makinyaga o gũkũ thĩ. Icokia, Cokeriai Mwathani ngatho na mwanĩrĩre ngumo ya rĩĩtwa rĩake. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Ũrĩa ũtũire amenyagĩrĩra ũhoro ũrĩa Kristo aathanĩte, thĩinĩ wake kwenda Ngai nĩ gũkinyanĩire kũna. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo. Ikũmi, 24 nginya 33. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, gũtirĩ mũrutwo mũnene kũrĩ mũrutani wake, ona gũtirĩ ngombo nene kũrĩ mũmĩathi. Kwoguo, mũrutwo nĩagĩrĩirwo nĩ kũiganĩra angĩhaana ta mũrutani wake, nayo ngombo ta mũmĩathi. Angĩkorwo andũ nĩmetĩte mũnene wa mũciĩ Beelizebuli, githĩ andũ acio angĩ a mũciĩ matigetagwo marĩtwa moru gũkĩra rĩu. Kwoguo, mũtikae gwĩtigĩra andũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ mũhumbĩre ũtakoimbũrio, kana ũndũ mũhithe ũtakamenyeka. Ũrĩa ngũmwĩrĩra nduma-inĩ, ugĩrei ũtheri-inĩ, na maũndũ marĩa mwaigua na mĩheehũ, maanĩrĩrei mũhaicĩte nyũmba igũrũ. Tigai gwĩtigĩra arĩa moragaga mwĩrĩ, no matingĩhota kũũraga muoyo. Mwĩtigĩrei Ngai, nĩ ũndũ no ahote kũniina mwĩrĩ na muoyo acikie icua-inĩ. Githĩ tũnyoni twĩrĩ tũtiendagio thendi ĩmwe? No gũtirĩ kanyoni o na kamwe kangĩgwa thĩ Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ atetĩkĩrĩte. Ningĩ o na njuĩrĩ cianyu cia mũtwe nĩ ndare. Tondũ ũcio, tigai gwĩtigĩra, inyuĩ mũrĩ a goro gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Mũndũ angiumbũra mbere ya andũ oige atĩ nĩ wakwa, na niĩ nĩngamumbũra mbere ya Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ njuge atĩ nĩ wakwa. No mũndũ angĩngaana mbere ya andũ, na niĩ nĩngamũkaana mbere ya Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ariũ a nyina na Jusufu nĩmanyitirwo nĩ guoya ithe wao akua, tondũ meciragia atĩ nĩ hĩndĩ Jusufu ekwĩrĩhĩria. Nginya magĩtunga maheni atĩ he mũgambo ithe wao agwetete atĩ Jusufu ndakanerĩhĩrie. No ciugo cia Jusufu kũrĩ o nĩ ciugo njega ma, na twagĩrĩirwo o na ithuĩ gũcirikĩria ngoro-inĩ citũ. Amerire mũtikae gwĩtigĩra, Ngai nĩwe mũtuanĩri ciira, na ndingĩoya ithenya rĩa Ngai. Inyuĩ mwabangĩte kũnjĩka ũũru, no Ngai agĩtũma ũndũ mwega woneke. Yesu nake erire arutwo ake matikae gwĩtigĩra, tondũ Ngai nĩamoĩ na nĩwe ũrĩmarũmbũyagia. Mũrata wakwa, ũyũ nĩwe Ngai Ithe witũ, atĩ ona tũmwĩhĩirie nĩatuohagĩra, nĩatwĩciragia, agatũrũmbũiya, na ndangĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Wagĩtangĩka ngoro nĩkĩ mũrata wakwa? Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.